Photoshop Magawa hiti na bakenda Arumema tiona yosiero Anoka masume pia keki Nesori mare watu komwe Nesori mare watu komwe Nana awe maitho kwa maitho Mare muiretu kirorerwa No riria twarangagia nawe Kimenyo rimwe ni kiiga No riria twarangagia nawe Tukinyua, tukinyua, tukinyua Magawa hiti na bakenda Arume mationa yosiero Anoka masume kia keki Nesori mare watu komwe Tukinyua, tukinyua, tukinyua Weviga Weviga Machete Ena nego ikorokania na rwimbo no guthii uguo nginya mathaa 10 uguo cia hwaini na riu ni hindi thaa 7 hitukie ndagika 25 na tondu ngeithi ni cia mwathani ri ona njocaga tutura hindi igira ndi akihanya ndiri uteithio ngwendaga niona ngwendaga nginya guku mitambo-ini Inooro FM muci gwatugi nota na nyambe jiturure makiumia kigima hindi getha hote guthii na mbere ona turakirikanire tutingikara ta turi andu mataremenya no nginya tugaikara tukiruta-rutaga maria maratutanga tutikae gwika maundu mangi tumatwirire rucio na matuko magoka tukaiga ngoro citu cina gikeno ikaragai mukenete hindi ciothe ona ringi ngumwira kenagai kana tigwe twathitwo twikage na riu gutuka Januari na riu twi Julai no utukite ri urona tari atia tureka ikira thiini wa bathi ino itagwo ya gucina nginyanagia ciihande wega thaa 10 na tondu muini ucio ni ina wega ri ungikimuruta kiharo ni undu wake ndoki atwire kaundu kangi tondu kau kambe ni twaigua ne kunyua arabu riu Koro wenda nirera anie ingiakwire tene tondu wenda cio aku thimagira tandawa wendaga riria wenda na ti riria nie ndenda ona korwo ni miti ni wangiriirie nduci wendaga riria wenda na ti riria nie ndenda ona korwo no miti ni wangiriirie nduci uria nyendete nyendete uria wendete wendete ongi ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria ukwendete ithabu ria wendo nikagwatio ona nja uria ukwendete wendo ni urimo moru wendagota kwendete agangatoro ni undu wa mundu wendete ongi irio igacamatĩrio kahenja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we araria ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio kahenja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we araria ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ongi ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete akĩrĩrĩega rĩmenyetwo we ndũĩ twamba twerwo andũ matigacumĩkio keki ndũĩ wahota kwerekera athuri arũngĩrĩru ta mũthuri ũgwĩtwo Kanũ Kĩng'ori unyende na niĩ ngwende na ti mũherithanio gũtirĩ kombo yongi akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o akorwo ndũnyendete
ndiranjikare kando akono ndikwendete ngwire mihango uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo ikang'watio kona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikang'watio kona nja uria kwendete niguo kana te kano king'ori geithika muno muno ni njui wewe muthuri enge kuonaga njera ya maisha ikerete kambite majoire akiri ndikienda mwiritu ungi riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo ikang'watio ona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikang'watio ona nja uria kwendete mundu gwitwo monde ni nduzire kwitara igwe kere njega na niguo ndaigua muthondekeirwo maundu ibatie gukorwo ari rimwe ta budget ya thirikari annually majoire akiri ndikienda mwiritu ungi riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli riu ndi munogu ndekereria thie makwa ona Firaũni arekereirie Isiraeli uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo ikang'watio kona nja uria kwendete ithabu ria wendo ikang'watio kona nja uria kwendete ndugage monde nduzio irandikwo atia ndu nyonage ngituika ni bagitio enyuo mweri mugima yandikagwo 1 out of 12 1 over 12 yandikwo atia 1 over 365 and a quarter days geithika maiko njague kuria kiberegui ona mundu gitopanori wa inaina we kuria mwena wa Kirere Julius Gikonya muraradia mwatukiria yake ndukingeithĩria wa Chege wa Gikonya na mundu gwitwo Biti wa Maitha hau ona Stanley Chege na Monica Dida hiyo mambo itakuwa mzuri sana aya mundu gwitwo mukera wa Kihoto araiga no gucina togetherness kabisa Modulio gwitwo Peter wa digital geithika muno Peter wa digital hardware ari okuria mwena wa Rwegetha na ni uri njira we etire wa digital hardware tondu because of why please inform us na no twendagĩria indo kuria mitandao-ini kana ndurenda na icio ciakwa ndina tio haha mwane kibundi wa Mahera salamu terore mwetiga kodera mahinda no tige kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero terore ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende Helen Wara amukira ciakwa beste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda ni umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda ni umũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaembe atene naina itarendo na riu ndiratumwo ngeithi kwi wakiri thauri wa Kenya njui kuma Nyandarua iyo na mwangi wa gasi wa top line magumu na ruti wira thia Sakeja kuma kuria kwa haraka maikare mitambo-ini ni Adimilo King'ori uratuma na icio
Ona riu hau hawa akiri kwanja nio hena uhoro Wana mwega wa gukuninira mathina mabesa na mameciria niende kichwa ngumu Kodoragwo na wone ate niende njui hore nderemirie nderi ciothe itumagogo nitaki Naina isiaku na toko ndikwenda neumukani uria urenda itiga kure rurimi Naina isiaku na toko ndikwenda neumukani uria urenda ikaende Kaende sana Ndwe ndiraiguire muthuri ugwetwo Njegwa Njiru akiri matiendaga nainai aroria mundu kiuria kamwira I believe akerwo bebe go just stop wait believe what uko ti horo na believe is for a church under construction Ni koenio enetio maige okinya kimenyera ugwatiga gwetigera ukijiro rio bakite ona koro no kuhenia ihenia tuiganire Naina isiaku na toko ndikwenda ne umukani uria urenda itiga kure rurimi Naina isiaku na toko ndikwenda ne umukani uria urenda ikaende sana Mokana iduka hesia wendo Aria kinya tione wendo Ona digeta gwesiria Ona Ngai nianyendete ikuna tende muoyo Naina isiaku na toko ndikwenda Ne umokani uria urenda itiga kure rurimi Naina isiaku na toko ndikwenda Ne umokani uria urenda ikaende sana Sisi hapa nataka nainai Aya Ora iguatia Mundu agoro nerwo nainai itire ndwari nienda kahana ta kunegenia Recha Njega no ageithio ndi bonde wa Kayole ikiwa nainai hapa natakikana mimi sio shida na ndukajira you believe is for a church under construction Ndare biro no gutwika wakiri onani ugatindegereria mundu aria ruthingo-ini ta Njegwa Njiru kana ukahana kairitu getagwo Mrs. Kithenji uiguaga gicirera twana hau uguo kaigua gatindika mundu kamutindika na githungu gitaratengerio pole tiga kiu giakunaga rurimi hakuhi wenyuke magego we na ndagika mundu ucio agatuika nionerwo kihoto giake we ndeto cia nainai tutirenda no nindireuria atiriri ihi tuhanaga uguo ta bururi mbere ya corona ndwikuruganainire rwimbo ruru na ndirakiria ndirarwiciria ndiroria atiriri tuhanaga uguo kana no gukira twakirite no hinga tondu maundu maria mwina mo matiri maiguika magiteo Ngai we mucumi ni urona ta andu aya matũire uria mari mbere yo
Mwarimu Nduro wa Njogu tondu wewe mwarimu na andu ani uthomithitie ingi nginya ugathie ritaya ri ona ugithiaga uthoni no hiki na gucina ri ai mwina mugondo wa kunga na vita njira-ini wa Olion ona Mwangi wa Mwai emukinduri ri hai twahana go ndiraigua turia murainia riu muraiga wanege ngai kontrata munene kuria Naikuru ndwene thoire muno gutigwo ni maundu maikazi ni wetagwo mukora njirire gutigwo season-ini ni ugwati moru muno mukora njero gia geitheke muno eroda wa kuria Kiambu town Edgar Kegua no tumahende na nitumira kuu gwa tumahende riu turaiga ni one lege ngai aya aya Joanchi wa Kegua salamu na niwamenya thaa mugwanja ina ndagika 42 thaa 8 yatigaria ndagika 18 tu gaka nako karerire mundu wake wetiga ti jaba mimi niliona kwa macho yangu na no igite atirire mundu gwitwa Jack Ma ni ngikienda unjuririe ka mundu rume ucio urerwo haha rwimbo-ini ruru kana ubi uyu bahindi no ya jamba ta njuririe hau Jack Ma geitheka muno no ngiriria team Kenyomba kuria mwena wa Kenyatta Road team Oigai in mageitheki othe na kajo iho
ndũngĩgĩũkora ũguo coke ũrehe nainai kana nĩ atĩa mũthee Mwangi Njogo ona mũndũ gwĩtwo Baba Njau ona ngona mũndũ gwĩtwo Dereva Mũgoka Njoro na pole sana tũiga ũhone na ihenya we nawe aya atirire mundu gwitwo John wa Kiria-ini urakijira wi mitambo-ini muno twana na mwina twana twaku Tony Abigail hamwe na family ya Muriu wa Itere kundu gwitwo Rurugoti ona Panwari wa Inaina na Mdi Brown na Newton kuhakuhiriria yu atirire mundu gwitwo no muga wa Weru ukugora uguo kigeitheke muno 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 ro nawe Helen wa Mwaura uguo niguo kana tuge undu ungi wa muthoni wa uji uri ukirere egeitheka muno araiga thina ni corona wina ma mugavindani egeitheka uri gacarage na mwatha Bob iyo na mundu ya oranjira ra stream live from Seattle no reke ngwire uria Seattle yo yandikwo me have doubts aya mwarimu Kemiti ndukire okuria mwana wa Kiria-ini Mathioya egeitheka muno nani ndakira ni kuigwa ni ndironwo raihu uyu oro araire githina wa raihu we Kariuki Bozo bigeitheka na mundu gwitwo Peter Macharia wa Digital Hardware aya muthenya ni ugukinyana ni ngwire nginya hau Digital Hardware na nyanirire no ha mitambo-ini nguku ni ndari ya Peter wa Digital Hardware ciatigara ndagika o 12 tu Jeni wanene nikia kasamu wake abota tu heicio Jeni Jei wanene wathire naku riganirwa tene twandaine nawe uria wehitaga mwendo kiriraga ingikua we itatuthikwo hamwe mandigire ateta mwana ũtarĩ nyina kana ta kĩigo kĩa mboga kĩrĩ thoko-ĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ ta mweri ũrĩ nja ingĩharĩria ndigĩtwo ngima naku ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire nĩkũndigoka rĩa maica kũrĩa itoĩniĩ Murangani na banga koragwo naguo gũtirĩ cira wa thĩna ũgathiĩ igũrũ ngoro yakwa yakwendete ngeninĩra andũ ndiarĩ ũngĩ wa ngoro thĩtiga wei nawe ndonaga thĩna ũtarĩ yakwa wendo waku
wakua ndonyete ta sindano kweli nyenjeri gutwihugagia mwene Gone roru rotigua na geroi Wandigi yongethie no kiganira Ni ndoire ta mundu magone ugo Tukaenie ngoro ati ni wakinyire Konigo kare maisa kore itoenie Urangani na banga koragwo naguo Gutire cira wa thino gathiguru Anatia Jose Katutura Aurie Shek Makoba Irengera gia gwetha kuria wathire Ndina mana ire maita semanagia yo Nakoro wathire rera-inĩ ta nyoni Nyang'enda thĩ ndĩrĩaga mũtegi Geragio rĩa wendo ũyũ kanyuma mũtwe Na komando tagona jeni waneneni Korwo nĩ ndoĩ nĩ ngagũcaria ngwage Ingĩagũrĩte mbugi ngakua matũ Ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire Nĩkũndigo karĩa maica kũrĩ itoĩni Mũragani na banga koragwo naguo Gũtirĩ cira wa thĩno gathigũrũ Ona wa Hague hapa duniani Ngoro yakwa yakwendete ngeninĩra Tondũ ndiarĩ ũngĩ wa ngoro thĩ tiga wei Nawe ndonaga thĩno tarĩ yakwa Wendo waku wandonyete ta sindano Ũngĩgakia mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ndeithie ngũgeithie rĩngĩ na guoko ũyũ Na wakorwo kũrĩte ũkaruta rwara Ndũgetĩkia kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩa Ndũkaenie ngoro atĩ nĩ wakinyire Nĩkũndigo karĩa maica kũrĩ itoĩni Mũragani na banga koragwo naguo Gũtirĩ cira wa thĩno gathigũrũ Atĩrĩrĩ Miriam Wanyama Kĩma Mwatũkĩria gĩkũrĩa mwena wa Naikuru Nakuru City Gũtirĩ Baba Jao Heho mũthĩ kwĩna heho Kana kũhana kũrĩa kwa Jawabu Akajira kuno gasola Kasola iko sana Tondũ ũraigua tũgĩkenera kĩbuthi kĩu Rwĩmbo rũu rwarĩkĩrĩria na mĩkana mĩhiũ Niĩ ndiũkana wa mĩigua Mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa magomano Ũgwĩtwo Nyis Mĩkana ĩyo nĩ wa mĩigua Kana no niĩ ndaigua Kĩmũtho lefti Ũraiga hatirĩ ũndũ ũngĩ Wathĩ nĩ wathĩ Ketwambe tũingĩre gũkũ bũrũri wetagwo wa Goshina Mwarimũ Nduro wa Njagu Kaukua Aurie Shek wa Koba Atĩ njokera mũigue Ũkwenda nyanjĩrĩrie kĩbungo kĩrĩkũ Mũthĩ ndĩna mũrutani wa gĩthũngũ haranjĩra atĩ nĩ Siri Nakuru City Nakuru City Handũ ha City Thiaga gũthomithia ithũngũ Joani It is Nakuru City Ai, karĩ kĩ gĩkĩ Nakuru City Na ndĩraigua kũgĩthiĩ ũguo kũrathiĩ nĩ tũgũkorwo na Thika City Is it true? Tony waka mwenyedi thikare nawe Ukuniga vini nenda kujito gendi Kwelea kamu kwa gwawe Gwore mosie Na ukimenye gukuni kuri mawatho Na ukimenye gukuni kuri mawatho Mugeni goko na iyo vino diko igere Siku ya tatu mpenye beha kaime
Tukaekuria megonde koragwo nako Matumwa marigitio gokagira tene Matumwa marigitio gokagira tene Galambureki wanire galambureki Ino niyo vigarito iyo ne bureki Galambureki wanire galambureki Ino niyo vigarito iyo ne bureki Tulia u kana tulia bena wa Juja Road kana ne engineer Robert wale mwaki no thia kana tulia Thika Diva kana ukonda tulia engineer Macadams nyaga aya kana tulia Masemboro Peace Mokoro iko Ikojitore mwendwane kunyukwe bere Na mama ondo makwendo romutaidanio Ona kuona Nairobi matare dhuri Munyendi wakwa matoirio nikio kiao Munyendi wakwa matoirio nikio kiao Akakamanda urona ni hodidaga Kamenyere na nye nyingire igadaine Ona jemadaro na niego kana cia mutu Safari ndaya ya jagia ne kinya rimwe Safari ndaya ya jagia ne kinya rimwe Galambureki waniye galambureki Inani ya vigarito iyo ne bureki Galambureki waniye galambureki Inani ya vigarito iyo ne bureki Aterere mundu gute engineer Macadams Adewaiga atia Na guigua Joani ari natuo aya Ona Nairobi mena indo nyingi Engiaonera mambere igetua kari Ino Nairobi ndekere muriraniro Mundu auragia mwaki mwirito wake Mundu auragia mwaki mwirito wake Tunyitanire munyendi tuge harambe Ire tene no tieno ya doti komu Ino eregu nekerea betoga tunyo Na woye kiorio kaidwa iri maineriku Na woye kiorio kaidwa iri maineriku Galambureki waniye galambureki Ino niyo vingarito iyo ne bureki Galambureki waniye galambureki Ino niyo vingarito iyo ne bureki Eu mudei a mundu unyonaira Steve Touch Ndirero haro wa Nairobi urio maina wa maguru ario haria mwiki No kae wicoka gugakira rimwe brother Acio metagwo na Ruboro Boys Band Tende Na tunaenda na saa 8 imebakisha dakika 2 peke yake Kwa hivyo tunaenda hapa tu Oha hakuhe tu neho twathi na hare muru Tende Mukirega ciari ona ciana Mukirega ciari ona ciana Ona kwini hamwe na mehoni Na mundu uria rumaga muciari Na mundu uria rumaga muciari Ingai amonekana munyamarie Ndugatondo wathurwo ni mundu Tondu Ngai ndari thomia toe Na wakere Ngai ndakamwe Oka Nima wakiratu Nakona kemera tiko kore Kirara ya jamba nekyo gyakue Jamba esya mombi mwakiratia
Njamba cia mumbi mwakirate na wanga indore mugarurie agutonga nonginya gatonga aguthina nonginya gathina wona uruti kwenda kwa mundu anema tukare andere ndagae ona shatine cia thirakara nekara ikirio ne muthurie nandamuria ndani wanjekate nandamuria ndani wanjekate moyaneria mbembe na misakwe akinjira murio ndani wore akinjira murio ndani wore yaungoro nenyu agairia kanana kau ona haria kwirago acio ni anana ke twambe tuthome mohoro ni thaa 8 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Ni thaa 8 cia miaraho hamukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro. Aikari itũra rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu matigĩtwo nduma-inĩ thutha wa transformer ĩrĩa ĩratambĩtie hinya wa thitima mwena ũcio kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Rĩu maugĩte maraikara na wagagu mũnene makiuga transformer ĩyo yaga gũcokio na ihenya maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Mwandĩki Simon Ngure nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aikari itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Olkalao rĩu marĩ na wagagu thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kũiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Wakora transformer ĩnjia na rĩu no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nĩtũkoretwo twĩna ũici mũno wa ng'ombe na thitima ĩyo nĩ ikoragwo ĩgĩtũteithia na maũndũ maingĩ mũno. Kũgerera thitima ĩyo tugakorwo agũteithĩka ithuĩ ta vijana na rĩu ta thaa ici gũtirĩ na ũgitĩri. Tũkarigwo mũici ũyũ aumire kũ, tũkarigwo kana aumire itũra rĩrĩ kana aumire itũra rĩngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma kũraihu amenya itũra rĩrĩ rĩrĩa tũikaraga. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩingĩrĩre ĩtwĩkĩrĩre transformer na ĩtũrorere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itũra rĩrĩ. Aikari maugĩte kũiywo kwa mũtambo ũyũ wa transformer nĩ ũndũ ũkũmarehera hathara nene, o rĩrĩ ũici wa mahiũ wongererekete mwena ũcio. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno, no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya kĩĩ nĩ kĩraiywo. Rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Thitima yatuĩkire nĩyo maũndũ mothe, nĩyo kuona, nĩyo kũruga, nĩyo maũndũ mothe. Koguo no twende ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ aikari a Kaiaba Olkalao mahoete gwakĩrwo ndaraca thutha wa ndemu ya Tũmũti gũtuĩka na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. No rĩu thĩna wa twĩna guo mũnene mũno nĩ ndemu ĩno ĩhatũmĩtaga ndemu ya Watumuti ĩgoka ĩgatuĩka ta rĩu haha maĩ maya gũtirahĩtũkĩka, atumia matirahota kũhĩtũka, ona nduthi iroka ikagwa, na ta ciana itũra rĩrĩ rĩa Kaiaba ona Kĩganjo arĩa mathomagĩra Hospital Academy matirathiĩ cukuru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere na kũgũra rori cia kũngania gĩko taũni-inĩ cia kaunti ĩyo. Na minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo Mary Magochi nĩ orĩtie mũingĩ ũteage gĩko mabuba-inĩ marĩa magathĩkĩtwo taũni-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Augĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhũthia wĩra wao wa gũcokanĩrĩria gĩko na gũcoka gwĩkua makĩhũthĩra rori icio ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria.
Taũni nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ciatũire na thĩna wa kũingĩha gwa gĩko kuona andũ no marongerereka. Tuge atĩ tũtirenda gwĩciria ũhoro wa dam site, tũrenda gwĩciria ũhoro wa landfill. Thĩinĩ wa Murang'a County twĩna the second largest ya kuma Africa iretwo landfill ĩkũrĩa Maragwa iretwo Gĩkono landfill. Kũu nĩkuo takataka citũ tũrabatara ithiĩ itwarwo. No thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia na njĩra ya kũgũra rori na macini cia kũngania gĩko, na Diana Muthoni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie bunge-inĩ ya Murang'a. Koguo nĩkĩo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkiuga nĩ ũhoro wa gũtheria Murang'a na tũgacokeria gavana ngatho nĩ tondũ nĩatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na kamĩtĩ gakĩruta wĩra wa gũceta budget ya kũgũra gũtigĩrĩra atĩ rori ici nĩ ciakinya na nĩ cikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gwa kũrĩa gĩko kĩingĩhĩte kumana na ũingĩ wa andũ nĩ taũni ya Murang'a, Gangarĩ, Keno na Kĩrĩa-inĩ. Ikinya rĩrĩa twakinya mũthenya wa mũthenya ikinya inene rĩa kuongerera ngari ici na bins na nĩ tũgũthio na mbere ũrũmĩrĩria Tantoni ni chairman wa budget thĩinĩ wa bunge itũ ya Murang'a County Assembly. Kĩrĩa ngwĩra governor nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra mbeca at least nĩguo to make sure atĩ wananchi nĩ maikara environment theru. Gũkũ taũni nĩ yongererekeire andũ aingĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũĩ nĩyo county headquarter. Gũkĩrĩ ũguo CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Mary Magoci orĩtie andũ othe kũnyita itemi na njĩra ya gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire. No nyende kũhimiza aikari a Murang'a tugerie gũtheria matũra maitũ, tugerie kwaga gũteanga takataka nĩ tondũ kaunti nĩ irehete nginya bins thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ. Tugerie kũhakikisha atĩ nĩ twate gĩko kĩu kũrĩa tũigĩte bins cigĩtwo nĩguo gĩko kĩu gĩtuĩke gĩtige gũtapaka kũndũ guothe. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Matema mangĩ ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Na ndirerwo na Ndirango wa Famco nĩ mũiro na mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa gwa Kairũ, mũndũ gwĩtwo Ageshwa Mpesa, Baba Njao, mũndũ gwĩtwo Anyweke the Mechanic, Limbasha Duncan, na ngona Panuel Wainaina, Suwa kuria kwa Olivia Kefa, Steve Touch, mũndũ gwĩtwo Joyce Kim, Engineer Maxwell na Burwa Pipeline na John wa Kireine, Koika Mam Nyiswa Magomano Peace Jorwa Geturo Kemotho Lefty, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Gashwe Munu, Gashko Kahadasa, Betty Mwangi Baha, Kamau wa Gere, Anita Gal, mũndũ gwĩtwo Gashira Francis, Monica Keri wa Sunrise, na mũndũ gwĩtwo Tabi Jerry Machinery Adua Gakira, ona wa Beni wa Matara Mweshu wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ Njeri wa Gathuri, mũndũ gwĩtwo Mzee Linings, mũndũ gwĩtwo Sumwaura, Yona Koigi wa Nduhu, na mũndũ gwĩtwo Samuel Maina wa Mataiga, Kim wa Macembe, Kim wa Bebe, ona Macembe nĩ ũkũgĩa baba, na mũndũ gwĩtwo Jenkins Mwangi wa kwa Beni, na mũndũ gwĩtwo Mary Full Force, Jeff Kajoro, Mary Doka Zirungo, Helen Mama Ignatius, Steve Touch akinya hau aigaga hinda na kanjĩra
twende kwenda na ngacokia ngatho nyingĩ acio metagwo Wanna Die Hards mokaga mebwe na ngagicokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona sasawa. Eke tuthie harĩa Mburuguto mwaki wa ngũ ũyũ ũrerwo tuge atĩrĩrĩ no wĩhokeire andũ arĩa wendete kwanja tatwĩre no wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũkoragwo wĩhokete agũkue we na indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ ona kana kĩwanja kĩa ndege ũkiumagara kana ũkue mathaa-inĩ ma ũtukũ kana rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku angĩkorwo anja yaku nĩ Wigo we nĩ ndona nĩ ũthiĩte wega ũrĩa ũtoĩ rĩu nĩ tũrakũrehera Wigo na nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ na Wigo. Kĩrĩa ũgwĩka uguthi hale ha Google Play Store kana App Store o download Wigo ona gikondo mothe uguthi hale ha SMS wandike ritwa Wigo utume kuri namba 20425 nawe ukuona shaba Wigo. Let's go. No shoke weherere kigio na minoga ya gutinda kuite mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio na ndururu kumanagia na ushagura indo iria urabatara ucirihire na Citizen Duka makurehere nginyo hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Guku gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo haraka narua na mituki hatari gutinda ukiria marigwa kana gutinda ugianitio nigetha nayo kahota gwithie maundu-ini maku ma weekend tare ujiguira ni uhoro na gucina ni uhoro na hiki ni uhoro na acha ilie baba uthoni tutire maundu mangi turenda we kana mundu ka road trip oguo na gikari gani ndarerio ni mundu muge nikigitumaga mutamenye rangi tondu ndari kindu akamutiganeria atekumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni magwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kohoteka tere ya Bishop Beni Wache ECM kana rejiro gatere ya jamii Jamba ya mwea Wambuti ori ya USA Yekari kuna neha Gai Kiritunga koko ingongeta silai Kana gagyo wanda kaya garo mboga kahiyo ya njuere Ngai wa kugoroka rwimbo rwathira gagyo gakenyihetie gakihoya ruthaga kiuga karenda kwaranĩria nani mabounce ikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gakĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamondina tondũ hĩndĩ yo ndarĩ o macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kohoteka tere ya Bishop Beni Wache ECM kana rejiro gatere ya jamii Jamba ya mwea Saima wawi ni rosi Kuanda gari teo ya kumaya Igwe Kakireko tishipu mieri mugwanja Nandio ne mahetia tukimenyithania ciria mĩena eri Nawe ndũkĩrwo matekaranga nĩ tuonire twĩkio hiki Ndeta kĩambĩrĩria na tũgĩbanga mothe wa gũtwara indo Tũkahoyo iki Mothe wa igongona nĩ gwokĩte andũ aingĩ Makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega Nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ Nĩgetha tũinũke gagĩtaho nĩ gĩkari kĩa ng'ang'aĩ Ũrĩa wa kĩbingoti Ngai ndathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kohoteka tere ya Bishop Beni Wache ECM kana rejiro gatere ya jamii Jamba ya mwea Jisti chik shiro nĩyonyanagĩra Santa Ndũmwĩre gĩkari nĩ mũnyama Sina ya thia tengereire ng'ang'aĩ Na
akĩmũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩ akenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wiki igĩrĩ twĩkĩũhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩonire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga watigire ndaga ngari ya kũhaica ũkĩmenera bũrĩwe na handũ nĩ ũnĩgũnyoka mũgongo nĩ kwĩhaca ũkĩingĩra ningĩ ũkoiganio nogethio nĩ gũtũũra wĩikarĩire rami ũriganĩrwo njamba nĩ ndĩcĩlaĩ na mandĩnyakagũ kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka terea Bishop Beni wache ICM kana nĩ njiroma terea ya jamii njamba ya Mwea ale Dathima na gĩkari kĩnenema gĩta kĩrĩa kĩa John Brandon Kaguara kana kĩa GM Kiss igu Uncle P wapi kule wa Mwea wa matunda exporta munene wa makorofia wacha ilie baba nani Jay Brown yore ya USA igwe morigoma igwe wokai morioki wa Lucky Traders weta idie aya ona Alex wa jamii pishori arakenjera igwete wega muno wari hare mwena wa jamii Rice Millers mwena wa Mwea Go Downs na araiga hatiri undu tangaja mambo iko sawa gĩkari akĩrĩ ona kĩo hau no ndĩrakĩona hau ũguo kabica-inĩ karĩa arawandũmĩra angĩkorwo nĩ kĩa mũthemba tocio rĩ wĩaka gĩkari kĩu ti kĩũru I love this. Simba. Jesi muigo kukanane moinokire. Jesi muigo kukanane mukomire. Aiki aria mego komana riua. Aiki aria mego komana riua taine gaka taina mataine taine karea tete mataine taine gaka taina mataine taine karea tete ma ndoiname Nanise wa Sport Club Murang'a Geitheria kirande wa Kabado Aiki aria mwego kone mukomire Aiki aria mwego kone mukomire Anake aria mego komana mbia Anake aria mego komana mbia taine gaka taina mataine taine karea tete mataine taine gaka taina mataine taine karea tete ma ndoiname Brandoni anamalizia dadi ukula Kairetu ni urangenia ni uri urevira Ebuka taki uno sista tainama Okiuga ni gukiro guthungugarana
mogotho kuharana taine taine gaka taina mataine taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma doina me Kuona que ondo ngaringika tuikarite mongetho twinje cikumi moiki koetoka nje kainama moiki koetoka nje kainama taine taine gaka tainama taine taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma doina me kaka designer kaitheria waro koko kama koji Saiki Junior tikwenda neta korogo Aikia dhaka dhaka kojetera Naingiaga kwa thimo mambagia irumi Naingiaga kwa thimo mambagia irumi taine taine gaka taina mataine taine karia tete mataine taine gaka taina mataine taine karia tete ma doina me tete ma doina me wairimo mama yao salimia Minister Mbai sana Tetema Saiki Junior Wasubukia King of Benga Simba Maina wa Afro Studio Thank you daddy Kodu takuho Gotoira gokeaga nago gatuka ino ari muthenyomo takariganira riria twatiganire mwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria kirimo no tamwatu amuto ndanire twarikia sekondari no indi mori atofu no kaga kwanyu baby tondo mori na indo ari nario anyokwa makaruta murera ari nario anyokwa makaruta murera ire nyuaga njoi miandaratie nigetho riganire indi ni ndaremirwo niki gikiwaheire giki special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria Maina Dubros umaga shosho kigumo iriria tuikaranirio
Inegera ngoro no rio ndariganĩirwo ũrĩa twarutanire ũthiũ waku mũthaka shepu yaku njega nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria nĩngĩaga kũmĩonaga ngeriragĩria ndũire nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremire nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ cipecio ndageria ũriganĩre ngakũmisi makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmisi makĩria Shakika wa Naivasha nĩitheria gakure igone akinyire kĩgwĩka mathaũ ũkĩona totarĩ kene mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrĩa mawatũmire gwĩke mathaũ marĩa ndakũgereirie agereirie mũikũmi marĩa ndakũgereirie agereirie mũikũmi ndũire nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremire nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ cipecio ndageria ũriganĩre ngakũmisi makĩria ndageria ũriganĩre ngakũmisi makĩria Jakwa Icons nĩitheria Samburu kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo ngoro-inĩ yakwa mateso mothe baby nĩ ũkanjohera maithori warĩraga na ruo rwa ngoro ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ndĩũragia mũnyendi kana nĩ ũkanjohera ndũire nyuaga njohi miandarati nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩ ndaremire nĩkĩ gĩkĩ waheire gĩkĩ cipecio ndageria ũriganĩre ngakũmisi makĩria ndageria ũriganĩre baby ngakũmisi makĩria Aya Karaja wa Kiambu nĩitheria Jeji wa Chamsko jeshi ya Naikuru Mogi Contract Izakayo Katoki nĩitheria mũrĩithi wa Kwĩra Studio 56 Kiambu agetwo ithaka wa Jane akiumĩra na rwake rwetagwo ruo rwa wendo malavla na kaingĩ macokaga gũka marĩ akũrũ mũno we ona wĩ mwega mũno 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 ũrageria gũcokerera ona ihenya ũguo no rĩmwe tu wamba heo lesson nditũ gũkĩra nyaigĩ haha kũrĩ mokaga marĩ akũrũ mũno ndireĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩrenda kũmenya gĩtũmi nguaga takana ndĩrenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maisha maya matũndĩndĩ kuona ta manema karĩe na kangĩ kandora toni ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama wabũyerĩ gakũrĩra tũcemanie Naikuru ndarĩ na ngiri ĩmwe mũhuko nĩ ũcio ngeganithie wabũyokire na wairimũ ngirĩthi na kĩarie mainire makĩrĩa makĩnyua ngĩtigwo na maithori marĩire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maisha maya matũndĩndĩ guona ta manogia karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama Shikongata Malaba kuko aje kuya nĩ kũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa na waigua kiuga nĩ kaba kĩmama nĩ twarĩ ndũgũ na kamĩrĩ akiuga na kana
na kiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana, na kiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana, nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama, nĩ kaba kĩmama, maisha maya matũndĩ ndĩnguona ta manema, karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ onakĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama. Twathire na nduta na nyuki ngakaũre mbĩri, tũkĩrĩa ngũkũ na tũkĩnyua na nyuki ngĩmenyeka, iwu ici ndiaragia mũno ni no njite maithori, oinĩirwo rithondeka Johni ngĩinũka ndĩ nyiki, oinĩirwo rithondeka Johni ngĩinũka ndĩ nyiki, nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama, nĩ kaba kĩmama, maisha maya matũndĩ ndĩnguona ta manema, karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ onakĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama. Giti salimika dadi. Ndireĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene, ndirenda kũmenya gĩtũmi nguaga takana, ndirenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana, thigithanĩtio ngathigithwo kana takana, thigithanĩtio ngathigithwo kana takana, nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama, nĩ kaba kĩmama, maisha maya matũndĩ ndĩnguona ta manema, karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ onakĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama. No ũgatĩtĩrithio na ũkaiga ũguo toni yangu wagĩkambura, nĩwona mũcemanio ũcio waretire ndoyo na igũrũ nĩ kũrĩ maroho mahenanagia, nĩ kũrĩ ndĩ mahingũragĩrwo moke majarire andũ kũndũ gũkũ, kũringana ũrĩa ũkoretwo ũgĩthugunda toni yangu. Rĩu amwe na roho ũrĩa watũmĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, oro ũcio nĩ ũraiguĩka ta wĩna kogũta, ndũrenda gũkorwo ũkĩruta wĩra nĩgetha ndũgagĩtuĩke nĩ ũrakĩrwo nĩ acio maroka makoya tũndĩndĩ twaku. Rĩu thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga wetereri, onake nĩ aronekana nĩ atũmĩtwo kuo. Ĩna rĩu gĩthiĩ gũcenjia gaka tũthiĩte wĩkĩhe ihinda narĩ mwana witũ, nĩgetha mone gũthiaga atĩa, nĩgetha mũndũ agatuĩka nĩ ona wake ũmwe. Gĩtugana wa mũndũ nĩ ũmwe, kana tiguo Jeremy Kinyozi? Ya Jeremy Kinyozi mwendo wa nathi wa tatu, nĩrĩa twahĩtania tũkarĩrĩria, na ona twarema no gacoka kwanyu, na niĩ ngoka na thuri tũkarĩrĩria, na niĩ ngoka na thuri tũkarĩrĩria. Taririkana mwendwa ũgĩũka gwakwa, okire na kabagi kakuo igĩrĩ, watua kumagara wakua indo ciakwa, na nguo ciakwa ciothe mwendwa wa cina, na nguo ciakwa ciothe mwendwa wa cina. O mũndũ nĩ mũcwithi tigana nao, ona ũnjĩkĩte ũguo niĩ no ngwendete, wĩ wakwa maica mothe ũgatũra mate, na wĩkinyere cwithi ta mũtumia. Wekire nyumba ikariganĩrwo maica makwa mothe, ngerirwo nĩ mũndũ mũgima uma kuo, atirĩ ũndũ ta nganja ndũngĩaregire,
ngataramĩra ngondo itũ ngĩona nĩ gwakwa Omondo nĩ ũmwe switi tigana nao Ona ũnjĩkĩte ũguo niĩ no ngwendete Wĩ wakwa maica mothe ũgatũra mate Na wĩkinye we switi ta mũtumia Benasio Maina Onona toyo Ũyũ nĩ athũka Ndakorire ũguo ngĩthiĩ gwa cibũ Ngĩmũhe thĩna wakwa no rĩa ndakora Ngĩkora gwĩcira ngĩũhana ta wakwa Mũthuri ũcio eraga cibũ atĩto ciothe Mũthuri ũcio eraga cibũ atĩto ciothe Maheni nĩ moru andũ aitũ ona ndiaririe Ngĩmenya to niĩ wiki mĩciĩ nĩ ndogo Ngĩcokera mũciĩ ngĩkora maitũ na mũyoro wakwa ngĩrũria mata Na mũyoro wakwa ngĩrũria mata Omondo nĩ ũmwe switi tigana nao Ona ũnjĩkĩte ũguo niĩ no ngwendete Wĩ wakwa maica mothe ũgatũra mate Na wĩkinye switi ta mũtumia Aina wakeno Ũrĩ ona nyuki brother Ta wĩra na hinya Ndĩna mandwĩkire wega ũguo wekire Ona wewe cũrania ũkuona ũguo Gũtiga waruma maitũ no moa mĩrigo Atĩ tondũ wendari nĩtwahĩtania Atĩ tondũ wendari nĩtwahĩtania Ndĩna mandwĩkire wega ũguo wekire Ona wewe cũrania ũkuona ũguo Gũtiga waruma maitũ no moa mĩrigo Atĩ tondũ wendari nĩtwahĩtania Atĩ tondũ wendari nĩtwahĩtania Omondo nĩ ũmwe switi tigana nao Ona ũnjĩkĩte ũguo niĩ no ngwendete Wĩ wakwa maica mothe ũgatũra mate Na wĩkinye we switi ta mũtumia Ya mutu ni moja kana atia mundu gwitwo Bena wa Jinja Road mundu ukuonekete akenetio muno ni uguo ngi ni mundu gwitwo Olivia Kefas nginya ukamakia kagwathire atia Victor Shalala Alright Jambo wa makuta Ilageria Peter Kapiti Omondo nĩ ũmwe switi tigana nao Ona ũnjĩkĩte ũguo niĩ no ngwendete Wĩ wakwa maica mothe ũgatũra mate Na wĩkinye switi ta mũtumia atiriri mundu gwitwo Promise Butchery wi kuria mwena wa Jinja Farm etagwo Mwangi wa Nyama uraiga we iko ndani sana no uriguega waigua mwari wa maitũ tigira wa mwana hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna aya tũragiũka tũkĩrĩ na ithaa rĩmwe na ndagĩka cio ta 22 ũguo na ngorwo no tũkũgayania maũndũ nĩ ũkũinaga andũ ũkũina mũndũ wa Ngai Kĩũndũ nĩ kĩũndũ rekania nakĩo Gĩkiuga nĩ niĩ nawe matũragana Ũiye kĩraumire na kwa andũ Tanga gakoe o gwakwa mũciĩ Tutakarimũ gaka tatega matũ Ũkĩhe ũrĩa ũhũne ndũgathiĩ gũte We kaĩ karimũ gakũ gũthiĩ ũtekĩte ticio gathake ndati Nĩwahĩtĩria nduta Nĩwahĩtĩria mwarĩ wa ndundumũko
nacio the kinya iria nguru we na ke nacio gitue no kidigire twana gutwana ki chiguaga tene wona go Mombasa na baikana mudhungu mugithambira we amoana katuni tu SMS tu ike tumwe twa bako ne waeteria nduta ne waeteria mwari wa dudu moko Mwangangi Mosile aukiwa kibande ya usweni siekulu yaite kamono Kekoruta moko ine matundu moko makunyaga gete ukiugaga kaende we ite wa minagoria ukagwa kwa nduta unine hinya Uracia ne dasetie kwa ndudu moko pesa nyingi ndwarite kwa ndudu moko ndwaitu ona kava pesa icio ingĩagũrĩte kameme ikagĩrĩrie nĩ waĩtĩria nduta nĩ waĩtĩria mwari wa ndudu moko ewe oraina nĩ mũruka nĩ mwega mũndũ gwĩtwo Stanley Wachira wa Murata Butchery adinilo ai gĩkĩ wathire gwetha Mombasa gĩkĩ wethire ũkĩaga gakoe ng'ima we kĩmwe kĩa irio gakua nĩ mĩrimũ mĩingĩ mwe na makũnia ukanie ndĩ mũnini eciugo ugaga nathiĩ gũthũa ũngĩ ũthũa rĩwe we caria nja thabarĩ yarotagwo na kara rĩwĩtindĩke nĩ waĩtĩria nduta nĩ waĩtĩria mwari wa ndudu moko ĩyo ĩratuĩka nĩ yakora ona mwerekero ũrĩa arĩ Margaret Achiza Wachira makomboki kwerwo atĩa atĩ nduta werire baba wanyu atĩa kotarĩ thoni ciugo icio ngĩnyitithania atĩa ona no ikĩrwo thima inyua rĩu thikũ ici mũciari mũrona tarĩ o mũrika wanyu rĩ wĩra baba wanyu mũthuri guo njogo kotarĩ thoni nduta kota menyaga nĩ kũrĩ wendo wa thakame nĩ anjiguagĩtwo na kĩmonimoni turura rĩu macokire ũkĩoya wendo ũcio ũgĩthiĩ naguo kũrĩa Mombasa kĩheti ũgekagĩra baika wonagwo kũu na thũngũ kotarĩ thoni no gĩtiga hinga mĩrango ũkĩra mama wanyu ahana kĩ kota ũyũ ũhoro wa wendo wa thakame we Ozi watu kinotana. Aya. Murata wa kwa mbere ya umene kabonge ambire gociana ngoro nĩndagũthaitha wambe ũririkane tũgateng'ere kũndũngana irumi tũgateng'ere kũndũngana irumi
Tamba utige tuigue karwimbo. Hello karwimbo. Hello. Hello. Kwana te mwana make. Aca urugutire mwana witu we kuri uri kuhana atia? Guku ithuĩ tũrĩ gũtirĩ na ũru. Maũndũ gũkũ nĩ mega. Nĩguo. Nairobi ĩyo atĩa? Nairobi no kũhoreru andũ no kariũ andigire magĩota no ndirĩga nja. Gũtirĩ na ũru. Tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Makutano. Makutano nĩ haha bara icemanĩirie bara ĩmwe ya gũthiĩ Embu na ĩrĩa ĩngĩ ya gũthiĩ Nyĩrĩ. Nĩguo. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩgagĩcoka na kũu mũrĩ Nyairobi. Hihi nĩ wonete njamba kũu nĩgetha mbĩa gũthondeke wa gatagatĩ? Njamba ya Makutano anjaragĩria o ndĩrĩ ndio-inĩ no wona ndoka gũkũ ground ndiũĩ ehithaga kũ. Ũcio nĩwe ngũtua tabarĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndangĩcirĩra ũkarĩ. Mũmenya gũkũ na nĩ maranjĩra nĩ makũnyonia. No ndiramenya nĩkĩ kĩratũma magĩtigĩre kumĩra na gũkũ. We njamba ya Makutano o harĩa ũrĩ nĩ ndĩrarehwo kũu gwaku. Kabisa kabisa. Nĩkĩ gũgũtwarire Makutano baba? Makutano tũrehire thabuni wĩtagwo thabuni wa Msafi. Thabuni mwega mũno kuma gwa kambuni ngũthi kambuni ya Bidco Africa. Nĩguo. Kambuni ĩtũrĩte tũthondekeire indo njega. Na rĩu ĩgagĩcoka ĩgoka na wathi mwerũ wa thabuni mwega mũno thabuni wa Msafi na nĩ thabuni wa kũhũra nguo. Nĩguo. Tondũ ithuĩ na ithuĩ tũkĩhana inoro nĩ twendaga mũno gũthiĩ harĩa ciringi ya Mũkenya kana ya cambĩki witũ ĩrahonokera. Nĩ ũhoro wa ma. Na tondũ rĩu Bidco nĩ gĩtĩkĩrĩte gũkĩrũmbũiya andũ ũtheru-inĩ na ĩgakĩhonokia mbeca nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra Msafi rĩ. Rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte gũkũ tondũ Msafi ĩrakũhonokeria mbeca maũndũ merĩ. Nĩguo. Namba 1 ũkĩgũra thabuni ũcio bei nĩ njega.
Number 2 ukihũthĩra thabuni ũcio wendeirio raithi ũrekĩra o gathabuni kanini na nguo igagĩtuĩka cia gũthera ndũkũbatara gũtinda ũgĩtanduka nĩguo alafu rĩu ũkoneta kũndũ ta gũkũ Kĩrĩnyaga-rĩ tũĩ maĩ maumaga kũndũ ngũrani nĩguo kũrĩ andũ mabataraga maĩ ma mbura kũrĩ angĩ mahũthĩraga maĩ ma irima kũrĩ angĩ mahũthĩraga ma rũĩ na nĩ kũrĩ mathabuni magĩkoragwo kuo kaigua atĩ nĩgetha mahote kũruta mũhũyũ wa kũhũra nguo atĩ ũrabatara maĩ anga ma kuma kũ rĩu kambuni ya Bidco ĩgatũthondekera thabuni wa Msafi ũrĩa gũtarĩ maĩ ũtangĩhota kũruta kĩhũyũ naguo nĩgetha ũhũre nguo nĩguo ingĩ thabuni ũyũ warĩkia kũwahũra nguo naguo ũgakora atĩ nĩ ũratigwo na kamanukato kega mũno getagwo lavender fresh karĩa karakorwo nguo-inĩ ciaku ũguo no ũhũre naguo bed sheet pillow cases kana kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ũrabatara gĩkoragwo kĩrĩ fresh then ndũrabatara gũtinda ũkĩgũra atĩ mathabuni ngũrani atĩ anga ũyũ ũhũraga jeans tondũ anga ũyũ ũngĩ nĩ ũrutaga rangi anga abana nĩguo nguo cia mahũa akorwo nĩ gĩtenge akorwo nĩ jeans akorwo nĩ nguo cia white ũyũ thabuni ndũratambũra ũrathambia nguo ciothe tondũ nĩ ũthondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya kũmenya gĩko na rangi nĩguo gwĩtwo makutano rĩu hau makutano nĩ ũraikara na wambĩte hema yaku ha thoko-inĩ ĩno ya na ũrathiĩ ũkĩũraga Kasong Karwĩmbo kuagĩra actually day state stage ona wathikĩrĩria nĩ ũkũigua magĩkĩra mĩrũ ndio handũ kuoneka nĩ andũ othe hau nĩ gĩa kũu angĩkorwo arĩa harĩ marĩ njĩra matacokete mwena ũcio magerere hau hihi nĩ ũkũmahe tũmĩkahũra ũguo ndĩna indo nyingĩ mũno koti cia riri ndĩna t-shirt cia riri ndĩna paketi njega mũno ndĩna reflector nĩ ũndũ wa gũkĩrũmbũiya jeshi nĩguo ũguo gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrĩgĩũka atuĩke atĩ nĩ auma atarĩ kĩndũ ũguo mũndũ wĩ kũraihu rĩu nĩ akũhakuhĩrĩria na haha ũguo tũrĩ tũrĩ ũbarati handũ atĩ tũrabatara gũtinda tũgĩethwo mũno o haha stage opo thoko-inĩ ya nyanya stage ĩno ngari cia Mwea na Mĩrũ na Embu ikuagĩra rĩ nĩho tũrĩ ta njĩra nĩ ũbangĩte gũthiĩ handũ hangĩ ũmũthĩ kana ũkũmeterera rĩu hau nĩgetha magũkore hau ũmũthĩ rĩu tũrahũra chemba gũkũ na tũtirauma however no gũkĩrĩ andũ angĩ makĩrĩ na kũu ũguo ona mũndũ wĩ o harĩa rĩrĩ nĩwagũkorwo akĩamũkĩra thabuni ũyũ wa Msafi tondũ nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ maragĩthiũrũrũka na kũu no ithuĩ tũrĩ haha nĩho tũhũrĩte chemba na tũriuma haha nĩ nduma kabisa gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ kĩreke ngwĩtĩre njamba kũrehere kĩndũ kĩega nĩgetha onake akue Msafi atware nĩ ũndũ wa gũthambia tũgoti mbucĩrĩ andũ magakorwo me smart nĩtwĩre njamba tũkore o haha tondũ nĩho tũrĩ asante sana Karwĩmbo asante sana thank you mũno inyuĩ ikariai mwena ũcio niĩ kũu ndiracoka nginya rĩ kĩrĩkanĩta tũna gũkũ ngiraũndi-inĩ kwega mũndũ arahũna mũndũ aratugwo gũtugwo na niĩ ona njikarĩte haha rĩ ndirĩ kũgũrĩrwo gachoma na nĩ ngũrĩirwo nĩ bita wa digital no menye kũndũ gũkũ nĩ ũrathikĩrĩrio mũno nĩ ndaũrũranga kũndũ gũkũ na wĩna macambĩki kũndũ gũkũ kuoguo ũgĩkĩaria no gĩthura nyĩmbo ũgakĩmenya wĩna andũ ta mirioni cigana ona magũthikĩrĩirie ta manjũrĩrie mendaga kũigua karĩ kamwe nĩgetha ndige ndagatheca haha tia kamwe mbogeithie mwana wa mũthamaki gĩtonga yes gĩtonga ndere ũri ora Mwea tũkĩre kanemethio karĩ kũ wakwa nĩ wora tũwakua nĩ wora rwa Ndemethio hello ingĩ mũno gũkũ tũthiĩ ngĩkũnengeraga request o ũrĩa irathiĩ igĩũkaga nĩ ithiĩ igĩũkaga asante sana mwana wa mũthamaki asante sana Karwĩmbo nake mũikari wa kũrĩa mwena wa Makutano menya ũhĩtũkwo nĩ mwago ũcio wothe na nginyanagia kwĩinũkĩra na mbĩgĩga ya iheo kuma kũrĩa kwa Bidco athondeki a thabuni wa Msafi ũngĩtuĩka nĩ watigwo na thutha nĩ ũkorwo ũhĩtũkĩtwo nĩ mwago mũnene mũno makĩria ndingĩkĩenda kũigua atĩ ũkũreheirwo hwaku nja acoka atuĩka ndũrĩ ũndũ wakorwo weka atĩ ũikarĩte oro haku mũciĩ ũtinde rĩu wĩthikĩire ndumagare wone tũndũ tũgeni ndũcenjie rĩera mũndũ
wa Ngai no coke na bigiga ya indo niguo turenda meciria makahorera kinyo hau makutano we takinyete umete na kuria mwena wa Mwea ngurubani tamba rugongo we nawe kuria mwena wa Sagana kari ndeka cigana hau we nawe na ukaita harukai na hau uguo nigetha maundu makome sawa sawa wahome kwamba gutuinira nigetha twarugie ithari tutigukirigithia roitha wa ciku Ndwaro kuria gutwara nago ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa handi moime wene oyate bitokore kerumi ati arume matiriraga ndarira nengonyitwo Kelimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithi thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gya gwetwa hane mwendwa wakwa menye ne kyorugo kira kya muciarire Delinga mondo andoru mwendwa wakwa adie kwe moka akayoherio na dhuvu wa jege Demulinga under the belt below the belt now tiando hega mena Naga tokendana mwendwa wakwa gakuoga kukayoire iraka nyingi wahiokaga nako takuma thutha inditiga kuo niendendete nikiria kiari thiini gakuoga kukairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto koina nenwe taimite wanga itaguoko wendwa tiroli tono merena Jami Alex wa Jami pishori wa Julia kana wendo wa madio toire agati gwacio raine rware norajira karwimba mukurino ndakagerie kuhutira kuu agucaria rie na nyue koina nenwe taimite kiria yondo wa by far ona ndiatigite andu angale ko icio mari andu akari andu atana muno aya no kigeithirie muthuri murata Jiro Mkombozi mwira Ngai akuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umagwo ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere ira kaitiko ime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko giahitukaga mwendwa na ndikuone akuo kaira kamo kare ka mwere umwe
mahwa nyondo waira kamo saya yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mbwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba hali wiki mji atirire makanda msinyaga wagicobi ne njui ni waigua mwago tondu kwenda goro oguo reke twambe tuthome mohoro amu ni thaa 9 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro miaraho nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Namba ya andũ arĩa maranyua njohi cia ibango na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrathio na mbere na kuongerereka kũrĩa atumia arĩa marahũthĩra indo icio mongererekete makĩria ũringithanĩtie na arũme. Na rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ na kanda rugĩte kampeni cia kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa indo icio nĩ ihwererekeire. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia nĩruo na kanda kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya anyui ya njohi ici na ndawa nĩongererekete na makĩria namba ya atumia arĩa maracihũthĩra ĩkambatĩra ũkĩringithania na arũme. Njĩtagwo Reverend Frederick Ngũgĩ. Nĩrongerereka tondũ tene tũtironaga airĩtu kana atumia matonyete ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia kana njohi, uguo riu makongerera namba ya andu aria maratuika addicted kana marahũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi njũru. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi iria ciramataga arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ na marenda kwĩruta kuo kumĩra na hinya mwerũ nĩguo kwarĩria na gũtara arĩa marahũthĩra njohi na ndawa ici cia ndũgũgio. Gĩtagwo Apostle Amos Kĩnuthia Mũirũrĩ. Funds nyingĩ itiroragio mĩena ĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ, no nĩ kũrĩ na maũndũ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno, matirĩ na mwĩhoko, matirĩ na kũrĩa marorete, nĩ mehurunjĩte. Tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwatha, ona tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwĩtongoria. Gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Happy Family kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wao mendekithĩtie andũ ethĩ gwetherwo mĩeke ya mawĩra nĩguo matige gũikara matarĩ handũ marona ũboco wao wa o mũthenya. Rĩrĩ nacio ikundi ici ibangĩte ũrĩa megũthagania ceceni cia kwarĩria arĩa maranyua na kũhũthĩra ndũgũgio ici. Marita makwa nĩ MC wa Muting'o, chairman wa Happy Family Rock Association. Thirikari korona tũhe andũ aya mawĩra, ona nginya wĩra ũrĩa wetagwo kazi mtaani korona ũcoke na kai tũmathiĩ mawĩra-inĩ. Mwĩta thirikari mo matua bize bũrũri nĩ ũkũhorera. No mũndũ ena wĩra wake ndangĩonaga time ya gũthiĩ kũhũthĩra indo icio. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũkĩa na heheto iria iraheanwo nĩ ateti matũra-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte andũ kũrika ũrĩu-inĩ ũyũ. Timothy Karanja nĩ ũmwe wa aramati arĩa maumĩte ũrĩu-inĩ. Tondũ rĩu ũrĩa mekarĩ mamũnengera magana merĩ no kĩo macoka kũndũ kũrĩkũ. Kĩndũ kĩega rĩ nĩ institutional solutions. Ũngĩmũkora handũ ta kanitha-inĩ ta haha ũmũnengere irio ahũne arĩe nĩ kwambĩrĩria gwĩciria wega. Rĩu mũbango na mũtaratara wa gũthiũrũrũka matũra-inĩ gũkũ gũgĩkuruhanio anyiti itemi ngũrani ta kanitha, wathani wa matũra na ngwatanĩro cia andũ kĩũmbe nĩ warĩirwo nĩguo gũthara rũrĩrĩ
tutikahukio nĩ njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia. Stop center yo wona moka rĩ tukambia kumenya mundu uyu rĩ nĩ kothi rĩkũ hihi ekĩte na egũteithĩka atĩa. Ũguo hau one stop center inĩ rĩ no tukumenya mathĩna make na kĩrĩa arenda gũteithio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikaria wodi cia Weru na Gatimo mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie atongoria ao mamakinyerie motungata ma kĩmũthingi. Matetetie ũthũkangu wa barabara, kwaga ndawa mathibitarĩ-inĩ hamwe na wagi wa hinya wa thitima matũũra-inĩ mao. Tore Patrice Simiri aratarĩria. Aikari aya a wodi cia Weru, Sharagita, Gatimo na Gathaje thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ thĩna wa wagu ũtungata makĩria wa gwakĩrwo barabara iria cikaire na njĩra njũru na cigakĩria njano ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ gwetha nja wa kaunti ĩno na motungata mangĩ maingĩ makiuga nĩ wega thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na atongoria mathurĩte gũkorwo makĩmaiyũkia na kũmahe ũtungata hatarĩ mũhũthia na kungumia ũteti thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Tũngĩũria atongoria a Nyandarua kaĩ mathire. Atongoria Nyandarua nĩ mathire toro tondũ gũkũ barabara nĩ thũku mũno mũno mũno. Tũtũire nduma-inĩ thitima cikoragwo kũ na maĩ ma kũnyua. Nĩ tũroria atongoria Nyandarua magĩtongorio nĩ gavana, MP witũ ona MCA nĩ matũrorere kũu kĩrĩa kĩratugia mabarabara na thi. Maũndũ maingĩ mũno twĩ namo mathĩna gũkũ. Rĩu nĩ tũngĩmũoha hatirĩ bata gũtinda akĩheana maũndũ maingĩ. Akwenda gũthondeka bara rĩ, arĩa mangĩhota gũthondeka matongoria rĩo. Malaria ihinda-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kwĩna kambĩ igĩrĩ cia atongoria mũno arĩa athure ĩmwe ĩkĩnyita mbaru thirikari nĩgetha mũingĩ gũkorwo kĩamũkĩra ũtungata gũkũ ĩngĩ nayo ĩkĩonekana kũregana na thirikari no ũtungata wayo. No twende kwĩra mũndũ na twathurĩte atĩ atororagĩre maũndũ maitũ mũndũ gwĩtwo John Methu. We ũratũhe ũhoro wa ũteti wa 2027 twina matuti na mũndũ wa gũtũrorera tondũ we nĩ wathire we ũrĩ ona kũrĩa wa Munyuru na tutina thĩna na wa Munyuru. Ũguo we twakwĩire wĩra wa kũroraga ndecio cioka ihũthĩrwo ũru ona no tũgakũra umu ohana ta seneta witũ. Ngiripata Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbiri. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩĩ njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana. Kũmenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũa. No this or that. Nĩ ũndũ wa ndere gĩtongo ũcio igarendo kũigua rwĩmbo rwa ithe wa Cikũrĩ. Ona ngorwo ndina kĩnyitũkia rĩu ũkwendaga rĩ. Ndũreke tũine rũrũ. Rwĩtagwo nĩ waikia ihiga borithi. Seya. Waka. Waikia ihiga borithi nĩkĩ mwanake ũyũ na nĩ ũĩ Seima nĩ ũkũrĩra. Uraikia karamu ara-inĩ wa thuraku na nĩ ũĩ nĩ ũkuga magigi woi. Majara tana karande na kana gũkwarata wanuma na kayo nande na kokega kũrĩ gaku.
nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Kĩgĩa kũrĩira na tithuthi ndũrĩrũ baũ ĩrando tene nĩ warũmirwo nĩ kagunyũ na riri nĩ ironeka harĩwe na rĩ mũkaguo tondũ kĩndũ atigĩtwo no kanua wũikaingĩ Jonathan akarande nako no gũkwarota wanuma na kayũ na ndĩ nako kega kũrĩ gaku nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Raya twĩre waimira nĩkĩ tondũ ti mathĩna wanyitirwo gĩcaburi buti nduka-ĩ no gĩcokio na ndege ya mbere ĩrĩa yarĩ raini tiga kũnginyanie nginyũkia ndirĩ mwega Jonathan akarande nako no gũkwarota wanuma na kayũ na ndĩ nako kega kũrĩ gaku nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Gakuga tendire mutoka nĩ kũgũra kayũ cia wĩnaguo rĩ mũgũnda kwanyu wenjire ithuĩ twatunyire mũtumia ũrĩa wakũigĩte tiga kũnginyanie nginyũkia ndirĩ mwega Jonathan akarande nako no gũkwarota wanuma na kayũ na ndĩ nako kega kũrĩ gaku nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Tigana na niwe kana ithonge Ũrathi ũrĩa wĩho nĩ wa ma na ndũngĩũcenjia kaĩ Ngai arĩ mũrũ wa nyũkwa kana your sister Iwe uwi aria komaga ukamwone kando Iye no ihanane no itiganaine Jonathan akarande nako no gũkwarota wanuma na kayũ na ndĩ nako kega kũrĩ gaku nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Kainya nĩ kũrumwo nake Ngai woiyeya wayuni aranjĩrire rĩu ndonekaga kamwara na rĩtwa rĩa marũgamaga ho othe marĩ yaku rĩu mũkagwĩambaga nakĩ nĩ tũkũĩ Jonathan akarande nako no gũkwarota wanuma na kayũ na ndĩ nako kega kũrĩ gaku nemethio niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩirie maru akonekanĩre Waka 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 Muheci wa mere Nyoike higa boriri Aya Niwe urakira kara muhara-inĩ wa Thurakuwe Waiga ikore Seya Waka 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 Kegũririkania nĩ gũkuo nĩ Wigo Wĩhokagĩra ũrĩa wendete na kana no wĩhokeire gũtwara ciana thukuru Indo ciaku no gũgũtwarĩra na rĩu ningĩ no gũgũtwara kĩwanja kĩa ndege Ona kana gũkue gĩthagĩ ũtukũ wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Angorwo macokio maku nĩ Wigo nĩ ndaigua wĩ mũndũ mũgĩ ndũngĩthiĩ gũikia kara mũhara-inĩ wa Thuraku na wĩ ũtamĩũĩ tũrakũrehera Wigo na njĩra njega nĩ njĩra thũrime wega njĩra ĩrĩa njĩhokeku na ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo Ũkũ download Wigo kuma harĩa Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũcamba Wigo
let's go. Na twaiga kure gwa Citizen Duka nikuo turehereria minoga gutira tutitikanĩtie mĩrigo mĩingĩ atĩ tuma gwĩka shopping. Oya kanya gaka ugure kĩrĩa gĩothe ũrabatara kwĩra citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka na hau ndũrĩ kĩndũ gũkorwo kĩrĩha. Rĩu warĩkia kũgĩa na app ĩyo ũgũthiĩ rĩu ucagure indo ũrĩhĩre oro hau ha Citizen Duka na ũmoe mĩrigo yaku makũrehere nginya mũrango-inĩ waku. Na kwanja ngo wĩ Nairobi no merĩ tuma njomo. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Na tondũ ũcio nĩ twarĩkia rĩ adimilo eno cio ngĩugire Roneru arenda kũigua yocio. Maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ makarani. Wairi mothire no tuko tamuneko mwego na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya parĩ amũkayũ kabinĩ mũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha. Dani wa wandu roro ngiro tingi gutiga hanene ndutigirire onawe ni waruina woigwe mwogo wajira umuthi urenda kuina kijoini Mwangi wa Promise Butchery aya rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Nĩ njũĩ Mora Manchester arũgarũga na kagũrũ kamwe arĩ o kũrĩa mwena wa Kĩriko watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa oirwo. Kwithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩ mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio tigwego waga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra
gutiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ rĩo menye no Adimilo Kengari. Aya. Wakarani. Ida wa Wachira. Ngai no akerehe. Nĩũraigua ũcio mũthuri ũgwĩtwo Kim. Ũrĩa kũrĩa mwena wa Gĩthĩga. Mwaniki ũtũrĩte kuna wagirĩire weka atĩa? Mwaniki na nĩ mĩandĩki ĩrĩ haha. Mwaniki senior wa Mwarimũ Kĩhara. Geithĩka mũno sana. Na mwaniki wa Kĩmani wa SGR. Geithĩkai mũno harĩa mũndũ arĩ. Jamii Pishori. Waiga ũrenda kũigua rũrũ. Nginya tukirihe mathire mothe tarĩu Javi aiguĩte wega atĩa ahoreire ũguo na tũindo twake hau ũguo nĩekwendaga no igue indo nacio we aiga no atũme karwĩmbo arĩe na nyue aya ũngĩkĩona igĩtambĩrio karwĩmbo githĩ wenda kĩrĩte na akanyua to gũkĩenda gũthuthĩrwo hau ũguo si mimi yangu nimetimiza ndũreke tũkore vita orore no tukwamba kurikia ruru tokorwo hau hakinyaga mundu gwitwa Alex akaiga ekoragwo etereire kuga sawa sawa ingetinia githe ndiahia
nake ni mwendia wa iratũ no ũkoragwo etereire ige na ndio wavoigatinia haiwezekani. I can't. Ukana gũkũ vita. Wathire no kĩũra kaimana gathoni ye orire na meri ya mĩkongwe ũiye yana ndigwe ũra mũkĩtania na mami wanyu gathoni citi gathoni ye ndarĩ kũraya ngĩcaria mbeca gathoni njũke twĩkio iki nginya kwanyu ndayora wĩrĩrarĩra mũno nĩ mahĩtia marĩkũ wekire maitũ gwakĩra kara mwĩtanirie na mami wanyu gathoni no kĩũra kaimana. Mwana na ngoi ugicoka kiuraga nyongo soka mocie ngarama ya taro gathoni niĩ nĩ ngũrĩra andũ maiguaga ngĩgwĩta gathoni ye maganeka makenga ũrĩra gathoni meindoreire yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwo nĩ thayũ. Gathoni takĩuruta wajĩkĩrire mĩang'o mĩingĩ akiri ciakwa itirĩ raini itherũ nĩ ndathũkire kĩongo gathoni igũrũ rĩaku yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwo nĩ thayũ. Gathoni na ngaigua ũru gĩthaka wike tũmaga ngwende gathoni ye kĩo nĩ ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwo nĩ thayũ. Sauri kiandege utire ande itagerete mangu kinyanya ururu oye ya taoni yothe waigwange gweta ukenarwa gathoni ye ikakwa na mokera mwite gathoni njakwo nĩ thayũ komagoti kongora kaora kuku desirioro akutarĩra yerererere nene metwo nĩ gũkirĩrĩria gathoni nĩ ũrĩa ndĩraigua. nake kama wa mastike gweterire hau dundu mena mundu gwitwo Monde tariu Monde nake arahura metho guo na Monde etereire ndimainire uria rwaka kamandu ati mwamona tiga ikoma tuata nyambu irikana no aria muciaritwo nao makue
Ore mundu na kana mware thakame no imwe ina ndagitari DK neho turagiukai tutikiambe turikie na gathoni tondu ni agitwo gathoni nginyetika gathoni ndakiheo kanyarikie Nani
Tukirekia uguo tukaingira riu ndakwirira mama raiga no cia maguru hatire undu ungi no kai ai we githimo my brother na ngokoto weri ungikinya ndumiriri ona kinye hatarakibatarania maundu mangi na mangi ithuothe tukiri amwe tukiria ngai ithuothe mukiria itu na nitoyo uguo ona ithu tukiria nyu mugitui tuikare thi twarie ta andu marahotana Ndirona ni wega nie nyambe gucokeria ngatho na kurio ringi muru guteithagia thigari muthigari baba ni arutaga wira muritu na kaigua iganĩire tondu ni wa mũrathimĩire arangagira ndo baba mbira mapendeleo raia watukufu askari ni ndugu zenu wamona tigai kumatua ta nyamu ririkana nore muciaritwo nao makuwe uria kuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe Tabio muthigari eja kurangire rusine okera gakora indo ciaku ire sawa na wathie wira-ini ugakora ofisi ĩrĩ sawa oya ngari yaku utengere handu na ihenya ugeka mahĩtia ũkarũgamio nĩ muthigari kamũtua menyere ũkĩmũrumaga na ngoro ũkariganĩrwo ũcio nĩguo wĩrandĩkĩirwo wamona tigai kumatua ta nyamu ririkana no aria muciaritwo nao makuwe uria kuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe atia kigeria kuiga thayo tengeragia meici bio bio ina mesinga nari na nyama na thakame ndari na cuma amerecia thigari maitũraga iturĩtie ndu magĩkũria baba ũikonoteithia athuri ao narĩ koro baba macoka mĩciĩ marĩ agima na rĩrĩa mamona noguo ngoro igĩaga thayũ wamona tigai kumatua ta nyamu ririkana no aria muciaritwo nao makuwe uria kuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe ĩkũrĩa andũ kũna makĩagĩire thigari kene marumaga makiugaga matire gĩthomo makariganĩrwo nginya andũ mena ndigiri maracaria wĩra wa ũthigari makawaga ona mĩtĩ ya gĩthaka ngwĩre ndĩkĩiganaine tũtingĩiganania gĩthomo ithuothe Kenya ng'ima nginya kũgĩa mandagĩtarĩ kũgĩa ndereba ũrĩa biacara nacio thigari marangĩre wamona tigai kumatua ta nyamu ririkana no aria muciaritwo nao makuwe uria kuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe nawe na human rights na ciagĩrĩire kũapurayo kwĩ mũndũ wothe cokeria igĩkĩka thigari taragĩrwo kaĩ rights ciao ciatuĩkire animal rights mũthigari angĩkwa kwaria mana arĩ wĩra-inĩ
Ciondeto kimino tango kwegurwo nĩ ngari na mũici angĩhũrwo rĩthathi aurĩtie kĩbeti mũkaga maandamano Kenya yothe ĩkenyenya mwamona tiga ikũmatua kanyamũ ririkana no arĩa mũciarĩtwo nao makue ũrĩa ũkuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe. Kemuro tithiraga mũng'ũng'ũtũ igai gũkua thigari ciothe negatively kĩũra kĩama kĩmwe tũtitaugia atĩ ciamia ciothe nĩ ngatho ngũcokia kwĩ mũtongoria wa bũrũri nĩũndũ wa juhudi cia community policing tũnyitanĩre wĩra ũyũ mati wa mũndũ ũmwe na thegere igĩrĩ citirĩ ciaremwo nĩ mwatũ mwamona tiga ikũmatua ta nyamũ ririkana no arĩa mũciarĩtwo nao makue ũrĩa ũkuaga mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa thakame no ĩmwe. Asante sana Avande ndĩrerwo nĩguo kaba thayũ mbara ĩ mĩnoga. Ona Alex Wainoro Nyahururu akĩrĩ mũira na ũngeithanĩria Nyahururu guothe na ngeithi ciaku nĩ ndaciamũkĩra. Mwanake tondu waina thina mwanake tondu waina thina ngiri na toyu wakwa oya mukando keite othire muoyo mwanake tondu waina thina ngiri na toyu wakwa oya mukando keite othire muoyo oya mukando keite othire muoyo ndarerirwo na mũtoboro rũcinĩ agokĩra gathima miaka ndiga na ngima ya mũrara mamiaka ndiga na ngima ya mũrara ndarerirwo na mũtoboro rũcinĩ agokĩra gathima miaka ndiga na ngima ya mũrara mamiaka ndiga na ngima ya mũrara thuru arendakĩra ndarua ndatũire na icati rĩmwe rĩrĩa humbĩra thite na rwere rĩrĩa humbĩra thite na rwere thuru arendakĩra ndarua ndatũire na icati rĩmwe rĩrĩa humbĩra thite na rwere rĩrĩa humbĩra thite na rwere kwoguo tiga gũkĩmaka mũthenya no ũgakĩa wone mũciĩ wanyu ũkĩharwo mũtwe wone mũciĩ wanyu ũkĩharwo mũtwe kwoguo tiga gũkĩmaka mũthenya no ũgakĩa wone mũciĩ wanyu ũkĩharwo mũtwe wone mũciĩ wanyu ũkĩharwo mũtwe kĩndũ kĩũru no mũrimũ mami witũ kana wonje kũigua ndirĩ na mũrimũ Ngai nĩekũndeithia na njiguĩre mahoya Ngai nĩekũndeithia na njiguĩre mahoya kĩndũ kĩũru no mũrimũ mami witũ kana wonje
kwigua ndirĩ na mũrimũ Ngai nĩekũndeithia na njiguĩre mahoya Ngai nĩekũndeithia na njiguĩre mahoya Raigua pogua Etagwo John Dicoro borake rugetwo thina rwimbo ruratukinyiria wega thaa 10 etigarĩtie ndagĩka 14 tu muciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM na ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũikaranĩtie na ithuĩ geithĩka mũno Paul Kafeo o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũranjĩra rĩu nĩ hĩndĩ mwĩberegenyete mũno nĩ ũndũ wa gĩthaa mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Jeff Muga wa Ithera nĩ agũka gũtwĩra ikĩhanda thaa 10 atĩ atongoria mwahu-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ mateteire Raila Odinga kuma na mbũkĩrĩre ĩrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ mũng'ethanĩro. Mbeũ njĩthĩ kũũrio moe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo makahota kũrehe mogarũrũku kũgerera ithurano. Na namba ya atumia arĩa maranyua njohi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kuongerereka kaunti-inĩ itũ nyendete ya Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ Jeff Muga wa Ithera nĩ agũka nĩgetha atũmenyithie. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Nĩ mũigua horo cia ikari ya Kiambu. Mũraigua hana atĩa? Nĩkĩĩ kĩa mũrĩa rĩu? Kaheo geithĩka mũno na ũgeithirie Njoe wa Macharia ũranjĩra ũmũthĩ mũkũrũthĩa mũtahwo maĩ ciande harĩa Muigai in. All the best.
mundu ni angai mudio ge ambale no igenda gakwa betia mundu ni angai
Tekeri kore maito mokoroe Wira wa mathoe muthara baruriri Ikarito ero toge thiegarago thae Nindika mutoria ta Simon ure wale wakere neme Tekeri Kingi Meri Shasha Tekiro rumingo ninga yo thamaki wake wathira Shasha, Tekiro rumingo ninga yo thamaki wake wathira Etagwo ithe wa Ciko atuheaga ũhoro na kaĩ ũhoro ũcio nginya ndagĩka ĩno ũrĩ muoyo haya thĩna nĩ atĩ arũmbũiya rĩ matikoragwo gũkũ Ithe Bethi no ũraigua ũhoro ũcio ũgakĩrwo atĩa nĩ ndĩ chonjo ona ndĩramaka harĩa njikarĩte harĩa twĩna mũngai ngaigua wa matemania atĩrĩrĩ mũtimo mama marĩa mũngai gũka gũtũhe rĩ atĩ nĩ atumia namba ya atumia a Kiambu gwitũ rĩ no kũmĩkerũra marokagĩra rũcinĩ makaiga nĩ kũnyua ĩkerũrũ Niki kiahitana niki kirathi na mbere kia gwitũ kana ni akurehwo na marori aca ndeto icio ni tukwirwo ni munidi netikie ni agwitũ acio marehetwo na marori hei wa boy du tuirie unjire niki kirathi na mbere kuria kwanyu ngwamba nyume thie thikiririe horo ucio wina munga wega ndihio muthi wothe hau atigara etha rucio ngithaitha Ngai ndimurie uni atia Jehova niki giki riu kane aguka Jehova na ndui no mukauma kwanyu Nyandarua ningi muke mukore guku ukahurio mothi nake kuria ki tukidivuvu mutugo no tuthiete wega kone guthie uru Kenya bethikiririo horo ucio wothe na we karibu asante sana ni na nie njomoke thengio muno na nie ngengire tukianduke umuthi ndi wika kairitu no karegeire Nyandarua kari Nyandarua kuria Nyandarua umuthi gatire muzi Ungĩona gata ikarandĩka message gatirĩ gakoretwo gakiambata irĩma-inĩ gathire ikeno gakoretwo gakiambata kũrĩa kĩrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ũkũririka Saturday karĩ kũrĩa peak nanga Saturday karĩ kũrĩa igũrũ na anga Sunday gagĩcoka gakiumagara gagĩthiĩ Nyĩrĩ ũguo na kũu koretwo gakiambata mĩrĩma kairĩtu tũrũgamĩrĩre biũ kabisa atĩrĩrĩ rũrũ nĩ ũraruta ũkĩmeraga nĩ woka Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Muraya Junior rwimbo rwitagwo uturo wa thi
no rukwamba rugikinya hau ni amu riu mundu gwitwo Jeff Muga wa Waithera ehandite wega abe akorwo agitunengereria maria marikuo thiini wa kindu gigwitwo mohoro maitu thaa ici ihandite wega ri thaa 10 na ndagika imwe guku ni kwa Inoro mucii wa Utugi na Otana. Good evening. Inoro hwaine. Atongoria moho-ini wa Kenya Kwanza ni mateteire Raila Odinga kumana na mbukirira iria koretwo agitongio ni atongoria mung'ethaniro. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio moe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia kura nĩguo makahota kũrehe mogarũrũku kũgerera ithurano, na namba ya atumia arĩa maranyua njohi na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kuongerereka kaunti-inĩ ya Kiambu. Bwana Rigathi Gachagua, uache tabia na ya uchochezi na usiongee juu ya baba mara nyingine. Hii safari mumeanza na rais vile mnatembea baba, muendelee kuongea hivyo. Thirikari korona tuhendo ya mawira ona nginya wira uria wetagwo kazi mtaani korona ucoke na kai tumathie mawira-ini mwita thirikari mwa matua bize bururi no kuhorera wakora transformer ejia na riu no tuhoe thirikari ingirire ni tondu ni tukoretwo twina uici muno wa ng'ombe na thitima yo ni ikoragwo gituteithia na maundu maingi muno. Jeff Muga wa Waithera. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza ni mateteire mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kumana na mbukirira iria koretwo agitongio akirwo ni akunyanĩire ya Kenya noguo ndatũirie uge wa kiũteti uria akoragwo naguo. Matongoretio ni mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot. Atongoria acio nĩ morĩtie Raila Odinga athiĩ na mbere na kũnyitanĩra na President William Ruto, makiuga arĩa maramũkĩrĩra matiũĩ bata wa ũrũmwe wa bũrũri. Many may criticize you, many will not understand you. There are fools who ridicule you even on newspapers and say that it's about I don't know this or the other, but they do not know that the decisions you take cannot even be equated to money. Do not be discouraged by such voices. Know that even the God who is in heaven appreciates the sacrifice you make for this country every time we are at a crossroads. Mimi ningependa tu kuomba kitu moja. Hii safari mumeanza na rais vile mnatembea baba, muendelee kuongea hivyo. Na ikikaribia hapo mbele tutawafungia kwa room moja. Kile mtatuambia ndio sisi tutafanya. Makiaria kaunti-inĩ ya Bomet igongona-inĩ rĩa mathiko rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ Raila, atongoria acio nĩ matũngĩrĩtie ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka Raila na Ruto. And Baba, thank you very much for standing with this government and the people of Kenya. Na sisi tunasema hata kule mbele ile siasa tunakaribia ya 2027. Sio siasa ya maneno mingi, ni siasa ya kumaliza politics of entitlement. Ya kwamba kiongozi lazima atoke sehemu fulani ndiye awe mzuri. Lazima atoke sehemu fulani ndiye akuwe mzuri. Asipotoka hiyo sehemu yeye ni mbaya. Kwa hivyo we want to thank Baba for standing firm and stand with you in everything that you do and continue supporting you with the president. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kũrũmĩrĩra mĩario yake arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga arũmĩrĩri arĩa marĩ na Raila Odinga rĩu nĩ mamwehereire. Bwana Rigathi Gachagua, uache tabia na ya uchochezi na usiongee juu ya baba mara nyingine. Hii ndio mara ya mwisho. Anasema ati baba sasa hana watu yeye yako na watu gani? Wakora ambaye wanaiba mali ya watu ndani ya supermarket ndio watu yake. Lazima watu wasungumuze. Mambo ya kuzungumuza ndio umetufikisha pale tuko sahi. If Kenyans don't talk, they will fight. So Kenyans must be given opportunity to talk. Wale wanataka kuongea kwa kijiji, waongee. Wale wanataka kuongea kwa ward, waongee. Wale wanaongea kwa constituency, waongee. Wale wanaongea kwa county, waongee. Na wale wanaongea Nairobi kama sisi na Cheruiyot pia waendelee kuongea. You can't stop people from talking and people meeting to discuss matters of concern to them. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Joseph Manji nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ moe ibandĩ na oho meyandĩkithie ta aikia kura nĩguo makahota gũgathura mũtongoria ũrĩa ũngĩtangĩkĩra mathĩna mao hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Manji augĩte ĩyo noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya mbeũ njĩthĩ gũtigĩrĩra makaya mao nĩ maiguĩka
akiuga mangĩkaga kũnyita itemi ithurano-inĩ icio matigeterere mogarũrũku no monekane na njĩra ĩngĩ. Hakikisha kwamba uko na hiyo voters card na uko na ID. Ikija wakati wa election, that is the only you can say one term ukiwa na kura, si ndio? Lakini sasa hizi hata ukisema one term na una kitu, waweza kuona term 10 zimefuja na uziniambie zinakuja aje. Tulikuwa hapa gutia ndo maikali miaka 24 tulikuwa hapa ile ando ya mataraji guthiuruki ori ndimutia gutama kigo horo wa miaka mugwanja maraiga ota miaka mugwanja. So ungekorwo nduri na ID uhakikishe ya kwamba umechukua. Akina mama naomba hakikisheni mna retain watoto wenu na mnawaambia hata voters card na hiyo ID. Nogo Mungu atakusaidia, lakini hatutaki mambo ya fujo. Tuna inji na tunataka hiyo amani. Utile mundu gena halafu kuruyo yutigo atwalea kurudi moyo. Vijana pengine hamjui, akina mama yenu mkiwauliza hawatakubali mambo ya vita hivi. Wanataka mtoe, kama mnatoa mtu mtoe na ballot papers ili tuwe na mtu mwingine ambaye atatuendesha inji. Namba ya andũ arĩa maranyua njohi cia ibango na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, kũrĩa atumia arĩa marahũthĩra indo icio mongererekete makĩria ũringithanĩtie na arũme arĩa maracihũthĩra. Na rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kanda rugĩte kampeni cia kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa indo icio nĩ ciahwererekeire. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia nĩruo na kanda kaunti-inĩ ya Kiambu, namba ya anyui a njohi ici na ndawa nĩongererekete na makĩria namba ya atumia arĩa maracihũthĩra ĩkambatĩra ũkĩringithania na arũme. Njĩtagwo Reverend Frederick Ngũgĩ. Nĩrongerereka tondũ tene tũtironaga airĩtu kana atumia matonyete ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia kana njohi. Uguo riu makongerera namba ya andu aria maratuika addicted kana marahũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi njũru. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi iria ciramataga arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ na marenda kwĩruta kuo kumĩra na hinya mwerũ nĩguo kwarĩria na gũtara arĩa marahũthĩra njohi na ndawa ici cia ndũgũgio. Gĩtagwo Apostle Amos Kĩnuthia Mũirũrĩ. Funds nyingĩ itiroragio mĩena ĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ, no nĩ kũrĩ na maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno, matirĩ na mwĩhoko, matirĩ na kũrĩa marorete, nĩ mehurunjĩte. Tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwatha, ona tũtigĩkorwo na bũrũri wa gwĩtongoria. Gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Happy Family kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wao mendekithĩtie andũ ethĩ gwetherwo mĩeke ya mawĩra nĩguo matige gũikara matarĩ handũ marona ũboco wao wa o mũthenya. Rĩrĩ nacio ikundi ici ibangĩte ũrĩa megũthagania ceceni cia kwarĩria arĩa maranyua na kũhũthĩra ndũgũgio ici. Marito makwa nĩ MC wa Muting'o, chairman wa Happy Family Rock Association. Thirikari korwo no tũhe andũ aya mawĩra, ona nginya wĩra ũrĩa wetagwo kazi mtaani korwo no ũcoke na kĩa itũ mathiĩ mawĩra-inĩ. Mwĩta thirikari mwa matua bize bũrũri nĩ ũkũhorera. No mũndũ ena wĩra wake ndangĩonaga time ya gũthiĩ kũhũthĩra indo icio. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũkĩa na heheto iria iraheanwo nĩ ateti matũra-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte andũ kũrika ũrĩu-inĩ ũyũ. Timothy Karanja nĩ ũmwe wa aramati arĩa maumĩte ũrĩu-inĩ. Tondũ rĩu ũrĩa mekari mamũnengera magana merĩ no kĩo macokaga kũndũ kũrĩkũ. Kĩndũ kĩega nĩ institutional solutions. Ũngĩmũkora handũ ta kanitha-inĩ ta haha ũmũnengere irio ahũne arĩe nĩekwambĩrĩria gwĩciria wega. Rĩu mũbango na mũtaratara wa gũthiũrũrũka matũra-inĩ gũkũ gũgĩkuruhanio anyiti itemi ngũrani ta kanitha, wathani wa matũra na ngwatanĩro cia andũ kĩũmbe nĩ warĩirwo nĩguo gũthara rũrĩrĩ rutikahukio nĩ njohi cia ndũgũgio na ndawa cia gũtũhũhia. Stop center yo wona moka rĩ tukambia kũmenya mũndũ ũyũ rĩ nĩ kothi ĩrĩkũ hihi ĩkĩte na egũteithĩka atĩa. Ũguo hau one stop center-inĩ rĩ no tũkũmenya mathĩna make na kĩrĩa arenda gũteithio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mogarũrũku nĩ matabanĩtio honge-inĩ igĩrĩ cia mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa atongoria nene honge-inĩ icio gũtiga wĩra. Na bodi ya rũhonge rwa kũramata mabarabara manene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA nĩ yamũkĩrĩte marũa ma gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Injinia Kũng'ũ Ndung'u thutha wake gũkorwo atungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Winfrida Ngũmi nĩ amũrĩte Injinia Luka Kimeli ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rũu rwa KENHA.
Ihinda-inĩ rĩu nake engineer Philemon Kandie nĩ atigĩte wĩra ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata mabarabara matũũra-inĩ Kera, kũrĩa ithenya-inĩ rĩake engineer Jackson Magodua mũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda, na honge icio cierĩ itinatarĩria gĩtũmi kĩa arũgamĩrĩri acio nene gĩa gũtiga wĩra. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Aikari itũra rĩa Kĩganjo mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu matigĩtwo nduma-inĩ thutha transformer ĩrĩa ĩratambĩtie hinya wa thitima mwena ũcio kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Rĩu maugĩte maraikara na wagagu mũnene makiuga transformer ĩyo yaga gũcokio na ihenya maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Mwandĩki Simon Igure nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Aikari itũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Ol Kalou rĩu marĩ na wagagu thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kũiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Twakora transformer ĩnjia na rĩu no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna ũici mũno wa ng'ombe na thitima ĩyo nĩ ikoragwo igĩtũteithia na maũndũ maingĩ mũno. Kũgerera thitima ĩyo tugakorwo agũteithĩka ithuĩ ta vijana na rĩu ta thaa ici gũtirĩ na ũgitĩri. Tũkarigwo mũici ũyũ aumire kũ, tũkarigwo kana aumire itũra rĩrĩ kana aumire itũra rĩngĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma kũraihu amenya itũra rĩrĩ rĩrĩa tũikaraga. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩingĩrĩre ĩtwĩkĩrĩre transformer na ĩtũrorere maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itũra rĩrĩ. Aikari maugĩte kũiywo kwa mũtambo ũyũ wa transformer nĩ ũndũ ũkũmarehera hathara nene, o rĩrĩ ũici wa mahiũ wongererekete mwena ũcio. Na gũkũ nĩ gũkoretwo na ũici mũnene mũno, no twende thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ nginya mbũri nginya ng'ombe nginya nĩ kĩraiywo. Rĩu nĩwona marekĩrĩria na transformer kũiya. Thitima yatuĩkire nĩyo maũndũ mothe, nĩyo kuona, nĩyo kũruga, nĩyo maũndũ mothe, koguo no twende ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ aikari a Kaiaba Ol Kalou mahoete gwakĩrwo ndaraca thutha wa ndemu ya Tũmũti gũtuĩka na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. No rĩu thĩna twĩ naguo mũnene mũno nĩ ndemu ĩno ĩhatũmĩtaga ndemu ya Tũmũti ĩgoka ĩgatuĩka ta rĩu haha maĩ maya gũtirahĩtũkĩka, atumia matirahota kũhĩtũka, ona nduthi iroka ikagwa, na ta ciana itũra rĩrĩ rĩa Kaiaba ona Kĩganjo arĩa mathomagĩra Hospital Academy matirathiĩ cukuru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Riboti ya Simon Igure nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona cia handa